Ngai anjĩrire nĩ gũthaithwo athaithagwo, ndakomandagwo. You have to humble yourself before the Lord. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte rĩngĩ nĩgetha njũke ndarĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ mage gũkorwo nĩ maramũkĩra kuma kũrĩ Ngai. Nĩ aroria nginya gĩtĩo gĩake kũrĩa kĩrĩ, because the word humility, it is not there as they appear before the Lord. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wa wĩtĩkio na harĩ ũhoro wa roho wa Ngai mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũrĩa ngũmwĩraga the branch, no mũhaka mũrute kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha kĩmũgune, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũciara maciaro, mũtuĩke a gũciara maciaro. Mbũri nĩ ciatuirwo nginyagia mbeca, gwatuĩka ũretio mbũri no nĩ mbeca wagĩtio, mbeca icio igakorwo nĩ mbũri iria ciagĩtagio hĩndĩ ĩyo ya tene. Na koguo thakame ya Jesu Kristo ĩgakorwo nĩ yagĩirwo kamweke. Nĩ kũrĩ the spirit ya the knowledge, nĩyo twatarĩria atĩ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ũtarĩ na ũmenyo ũyũ rĩ, nĩkĩo tũraninwo, nĩkĩo bũrũri witũ ũraninwo, nĩkĩo nginya ihiko iraninwo, nĩkĩo nginya wĩra ũraninwo. Andũ a Ngai maraninwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na nĩ tondũ nĩ makĩregete ũmenyo ũyũ rĩ, nĩkĩo Ngai arauga naniĩ nĩ ngamũrega mũtige gũtuĩka athĩnjĩri Ngai akwa. Ndĩrenda wone mũthĩnjĩri Ngai wathiĩ kũhoya, woya moko na igũrũ ũkaregwo. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũregire ũmenyo ũyũ, wathiĩ kuga receive. Nĩkĩ ũra receive-ithĩrio? Okay, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu mũthenya ũngĩ na mũthenya mũthenya special mũno mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ndĩngũrehagĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria na ndakũrehera ndũmĩrĩri nyingĩ mũno no maita maingĩ tũtigĩaga na ihinda rĩa gũcichambua tondũ ndũmĩrĩri ici kũrĩ andũ aingĩ hihi matigagwo matekũhota kũ understand cirendaga kũmini atĩa. Maita maingĩ nĩ ikoragwo ciĩna hidden meaning no rĩngĩ wahota gwĩtaũrĩra direct ũkore message ĩyo ndĩna serve purpose mũtũrĩre-inĩ waku. Na he ndũmĩrĩri tũrakorirwo twarekereria ica ikuhĩ na no twacokete tũkarekereria ĩngĩ ningĩ hau kabere ta ũrĩa ndungata ya Ngai ĩthiĩte na mbere na kwarĩrio. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndamwĩta ndamwĩra rĩu rĩ ndũmĩrĩri nĩ tũraheanire no rĩu rĩ andũ nĩ maramĩ understand-ire. That is the most important part. Ona kiugo ũngĩthoma wage kũgĩa na revelation gĩtingĩgũteithia. So nĩkĩo twĩna Lucy Wangari once again nĩgetha akorwo agĩtũhe na agĩtũrivirĩra ũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo ĩrendaga kuga gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ekũhutia nginya ũhoro wĩgiĩ anointing kũrũa na maũndũ ta macio na maũndũ mangĩ matiganĩte mengemaine na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrarekereirie. So karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Make sure nĩ wathiĩ hau thĩ na wa subscribe, ũhihinye button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe, one ĩyo yandĩkĩtwo join, ingĩra hau na make sure nĩ wa join na watuĩka member witũ, make sure nĩ wa like na wa comment na nĩgetha ũhotage gũtũrũmĩrĩra mahinda marĩ mothe. Na Lucy Wangari akĩrĩ gũkũ. Karibu sana Lucy. Thank you very much. Yes, well, welcome once again. Amen. Thank you, nĩ ndakena. Yes. Yes. Rĩu gũkĩhana atĩa kuma itigana? Gũtirĩ na ũru. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, nĩ tuonete hinya wa Ngai na riri wake. Very good. Yes. Ndũmĩrĩri nĩ ĩkinyĩire andũ aingĩ mũno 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 makĩria na andũ aingĩ makakorwo na positive response tondũ nĩ ndakwĩrire the previous day nĩ twarĩtie na Pastor Ngaruiya na message yaku igĩkuhanĩrĩria na Pastor Ngaruiya ndamenyaga nĩ ũroka mũthenya ũcio ũngĩ, we ndwamenyaga Pastor Ngaruiya nĩ arokĩte ira tondũ we twagĩbanganĩte tene, no ndũmĩrĩri icio ikĩkuhanĩrĩria andũ nĩ mahotire gũcirelate. Ĩĩ, rĩu igakorwo nĩ imwe but on a different angle. So nĩ kuga roho wa Ngai akĩrĩ wĩra-inĩ na hena ũndũ arenda andũ mamenye. No rĩu nĩ ũnjĩraga maita maingĩ nĩ wega kũthathaũrĩra andũ ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri. Ĩĩ, matigatigwo mahang'ĩte. So karibu sana. Thank you. Nĩ wega mũno ma erori a Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ ndacoka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩroiga. Moses nĩ augire thĩinĩ wa Exodus chapter 33, nyonia njĩra ciaku Ngai nĩgetha ngũmenye wega na nĩgetha njoke kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka mũno maitho-inĩ maku. Ningĩ mũndũ gwĩtwo David in Psalms 25 nĩerire Ngai amuonie njĩra ciake nĩgetha arĩa mahĩtĩtie amonererie njĩra icio. Na koguo nake Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire in the New Testament, ona angĩkorwo nĩ atwaranaga na arutwo ake kahinda ka mĩaka 3, nĩ akinyire handũ akĩmera ona nĩ kaba athiĩ kũrĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩgetha athiĩ akamũhoe roho wake ũrĩa mũtheru. Na nĩ augire roho ũcio ũgakorwo ũrĩ wa ma, according to John chapter 15 ĩgĩũka gũthira, na akiuga roho ũcio ũkaumaga kũrĩ Ithe witũ ũgakoragwo arĩ roho wa ma. Na wona oka, first of all he will convict the people atĩ nĩ mehĩtie, macoke ũthingu-inĩ, na maga gũcoka ũthingu-inĩ nĩ kũrĩ na judgment. Ndakaragia maũndũ make we mwene tiga marĩa aiguire nonire kuma kũrĩ Ithe witũ. This is the Spirit of the Lord who searches all things, even the deep things of God. Agatumĩrĩria meciria ma Ngai ũrĩa matariĩ, nĩ tondũ meciria ma Ngai ndatwĩciragia meciria ma ũru, atwĩciragia meciria ma wega. Nĩkĩo atũmaga andũ aingĩ, anabii aingĩ, nĩ tondũ we nĩendete andũ ake, ningĩ arũithagia o arĩa endete. Na nĩkĩo arauga nginya thĩinĩ wa John chapter 1 and verse 11, ndokire kũrĩ arĩa marĩ akwa, nao arĩa marĩ akwa makĩndega, no arĩa mamwĩtĩkirie na makĩmwamũkĩra nĩ amaheire rũtha rwa gwĩtwo ciana cia Ngai. Na ciana icio cia Ngai nĩ arĩa marindagwo nĩ roho wa Ngai mũtheru, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, that those who are led by the Spirit of God are the sons of God. And therefore nĩ atũmenyithĩtie atĩ gũtongorio, ciana icio itongoragio nĩ roho wa Ngai nĩcio ikenagia Ngai. Na mũndũ ũtaratongorio nĩ roho wa Ngai mũtheru, agatongorio nĩ flesh, ndangĩhota kũmũkenia oro na atĩa, tondũ akoragwo arĩ hostile to God himself. And therefore hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo augire ona nĩ kaba athiĩ kũrĩa igũrũ nĩgetha athiĩ akahoe agwa thĩinĩ akamũhoya roho wake nĩgetha oke atũkinyĩrĩre, roho ũcio warĩ ũkinyĩre arutwo ake, onaguo warĩ ũtũkinyĩrĩre. Nĩkĩo njũkĩte again kũmũtarĩria mũno makĩria ũhoro wa kĩrĩa kĩratũma andũ a Ngai nĩ marahoya na makaga gũciara maciaro. Na koguo tũkwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, 7 months ago, nĩ harĩ kĩoneki kĩrĩa ndamwĩrire ũrĩa Ngai anguũrĩirie, ũrĩa a branch yoimire kũrĩa igũrũ na yarĩ ya purple, igũrũ rĩkĩatũka rĩkĩharũkia a branch ĩyo na igĩũka o handũ mũndũ angĩhota kũmĩnyita. Na ngĩona andũ marĩ kuo twarĩ nao twahanaga ta twana magĩteng'era magĩthiĩ makĩnyita the branch, no nĩ gũcuha macuhaga na that branch. Nake ũrĩa twarĩ nake, ngĩrwo nĩ roho wa Ngai mũtheru akĩnjĩra, rĩrĩa ndonire branch yumĩte igũrũ na nĩ gwatũka rĩatũka, nĩguo ndoririe, kaĩ andũ aya mataretigĩra ũndũ ũyũ mũnene ũyũ umĩte kũrĩa igũrũ? Nĩguo ũrĩa twarĩ nake, ngĩrwo nĩ roho wa Ngai mũtheru akĩnjĩra thiĩ ona niĩ nyite branch ĩyo. Na agĩthiĩ akĩmĩnyita, akĩambĩrĩria nake gũcuha nayo. Nake akĩnjĩra, nyita oro na wambĩrĩrie gũcuha nayo. No rĩrĩa ndanyitire handũ ha gũcuha rĩ, nĩkuo yambĩrĩirie kuma iria. Na ngĩcoka ngĩona atĩ o iria rĩu ndĩranyita, ndĩraruta gĩkombe oroho na ngaruta nginyagia iria ho, ngakorwo nĩ ndĩragaĩra twana tũtũ tũgathiĩ kũheana kũrĩ arĩa angĩ. Ngwendaga kwambĩrĩria kuga ũguo nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa Isaia chapter 11 verse 1 and 2, kiugo kĩa Ngai kiugĩte, ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah, nĩ mũnabii warĩ mũnene mũno watũmagĩrwo nĩ Ngai. Na mũnabii ũcio hĩndĩ ĩrĩa aririe ũhoro wa Jesu Kristo, nĩ tondũ arathaga ũhoro wa Kristo Jesu in Isaiah chapter 11, nĩ augire kuma from the stump, from the shoot, a shoot will come from the stump of Jesse. And again akiuga nĩ gũkagĩa na a root ĩkauma mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi. Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, matĩ that shoot and that root nĩ ũgaciara maciaro. Namo maciaro macio arĩ aciare maciaro macio nĩ ũndũ wa kĩ? Arĩ aciare nĩ tondũ nĩ augire because, the word because. Nĩ twagaga kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arekererie ũndũ. Nĩ twagaga kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twage nginyagia gũciara maciaro. Jesu Kristo arĩ aciare maciaro nĩ ũndũ roho wa Mwathani warĩ ũgĩe igũrũ rĩake. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, harĩa roho wa Mwathani ũrĩ ho nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Nĩkĩ kĩratũma andũ mathiĩ marĩ thĩinĩ wa ũkombo-inĩ na matirohorwo ũkombo ũrĩa matũraga marĩ thĩinĩ waguo? Because they are not clothed with power from on high. So o kĩambĩrĩria-inĩ Jesu Kristo akĩrathĩrwo, akĩrwo atĩ nĩ agaciaraga maciaro, namo maciaro macio makonekaga nĩ ũndũ nĩ agakoragwo ahubĩtwo nĩ roho wa Mwathani, ahubĩtwo nĩ roho wa ũrĩa ũhĩganagia, the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of the Lord, the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of counsel, the spirit of power, the spirit of knowledge, and the spirit of the fear of the Lord. Na kiuga roho ũcio ũkoragwo wa gwĩtigĩrithania nĩguo ũkenagia Ngai, wa gwĩtigĩra Jehova. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa okire agĩkuruthwo, kiugo kĩa Ngai nĩ tũramuona thĩinĩ wa Isaia 61 akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arũgamire thĩinĩ wa oka rĩu kwambĩrĩria the ministry, nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ the spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. Nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ ngwaria ũhoro wa the spirit of the Lord na nĩ ngwaria ũhoro wa the anointing. It is only when you are clothed with power from on high and you are anointed so that you'll be able gũciara maciaro. Kiugo kĩa Ngai again, Jesu Kristo nĩwe augire atĩrĩrĩ ningĩ thĩinĩ wa John chapter 15 from verse 1 atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Akauga rũhonge rũrĩa ruothe rũtaciaraga maciaro rĩ, nĩekũrũceha na nĩekũrũthereria, rũrĩa rũrĩa rũciaraga naruo nĩekũrũthereria. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, atĩ wona mwaikara thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wakwa rĩ, niĩ na naguo ũhoro wakwa ũ remain in you, niĩ na niĩ rĩ hamwe na awa ũrĩa ũrĩ igũrũ na roho wa Ngai mũtheru rĩ, nĩ tũgũka tũikaranie na inyuĩ. Na koguo no rĩrĩa ũhoro wa Ngai ũngĩikara thĩinĩ witũ, ũremain thĩinĩ witũ, noguo nake angĩũka aikaranie hamwe na ithuĩ, hamwe na Ngai na hamwe na roho wa Ngai mũtheru, na nĩgetha marutage wĩra wao marĩ thĩinĩ witũ, ta ũrĩa Jesu Kristo augire thĩinĩ wa John chapter 17 atĩ tiwe warutaga wĩra ona arĩ mũrũ wa Ngai, tiwe warutaga wĩra, nĩ Ngai warutaga wĩra arĩ thĩinĩ wake. Therefore, nĩ tũkũmuona roho wa Ngai, the spirit of the Lord, nĩwe warutaga wĩra arĩ thĩinĩ wake. Arĩ mũseremara, agĩũka ona arĩ mwana wa Ngai okire ta mũseremara, no ndangĩahotire kũruta wĩra ũrĩa arĩ arute atarĩ clothed with power from on high. And this is the reason again tũkuona mũndũ ũgwĩtwo the disciples again. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie gũthiĩ rĩ, nĩ matigire merwo maikare in the upper room na makĩrwo matige kuma kũu until they are clothed with power from on high. No maikaranga, mũndũ ũgwĩtwo Peter akĩhĩkĩka akiuga, "I have gone to fish." Na rĩrĩa athire kũfish, arĩa angĩ rĩrĩa augire ũguo, nao arĩa angĩ makĩmũrũmĩrĩra makiuga, "We too, we have gone to with you." Na koguo rĩrĩa mathire ũtukũ mũgima gũtirĩ kĩndũ magwatirie. Nĩ kahinda kaigana atĩa wanathiĩ kũhoya ũtarĩ clothed with power from on high, ũkaga gũciara maciaro, ũkaga kũgwatia kĩndũ, because you are not clothed with power from on high? Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndũragia Ngai ũhoro wa gũkuruthwo gũkũ nĩ kuga atĩa, andeheire andũ makĩhoya, no marahoya mwena wa na igũrũ, kuma haha igũrũ mena nguo, no njaga ĩyo ya thĩiniĩ nĩ nũrũ biũ. They are naked because nĩ marabatara gũkuruthwo with the power from on high. Na koguo the power from on high, we acknowledge, no nginyagia tu acknowledge that the spirit of the Lord no mũhaka yũke ĩkũhumbe. You are clothed, you must be clothed with the power from on high, tondũ ndũngĩciara maciaro ũtakuruthĩtwo with the power from on high. Jesu Kristo ndangĩaciarire maciaro atakuruthĩtwo nĩ that power from on high. Ndangĩahotire kuohohania ngoro iria ciathuthĩkĩte atakuruthĩtwo with the power from on high. Ndangĩahotire kũgarũrania gĩcayo gĩtuĩke ndũrũhĩ atarĩ clothed with the power from on high, nĩ tondũ nĩ arauga atĩ tiwe warutaga wĩra wake, nĩ Ngai warutaga wĩra wake arĩ thĩinĩ wake. Na kwoguo andũ nĩ marathiĩ mbere ya njaga, mbere ya Ngai marĩ njaga. They are appearing God with nakedness, tondũ matireterera gũthiĩ gũclothwo with the power from on high. Na kwoguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ, I want to stretch here with the Spirit of the Lord. Nĩkĩo kĩratũma auge arĩa maratongorio nĩ mwĩrĩ matirahota gũkenia Ngai oro na hanini, na nĩkĩo gũtarĩ na maciaro maroneka. Andũ nĩ marerira, andũ nĩ marahera, andũ nĩ marahoya, no rĩrĩ, they are doing it in the flesh. Matirĩ thĩinĩ wa roho-inĩ, matirahota kũruta thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio marahoya naguo nĩ kũrĩ na Roho wa Ngai Mũtheru. Na kwoguo Roho wa Ngai Mũtheru ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, na nĩkĩo last time ndĩraugire atĩrĩrĩ, atĩ faith comes by hearing, and hearing the word of God. Na harĩ ũndũ ngwenda kũ demonstrate harĩ we. Nengera thimũ ĩno, tuge this is faith comes. Faith ndaikaranagia na ithuĩ, mũndũ gwĩtwo Barũthi wa Thayũ. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. I want you to understand, he has repeated this twice. Faith comes by hearing, and hearing. So there is hearing a second time. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. And now, the faith that is in the word, you must hear it coming to you. And once it has come, it is that what belongs to Jesus. Nĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩa Ngai, tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai, kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai, na nĩ gĩoka nĩ ũndũ wa kũigua, na gĩoka kũrĩ we, kĩu kĩrĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ akũnengera ũrĩ mũndũ gwĩtwo Barũthi. Na akũnengera rĩ, nĩ gĩatiga gwĩtwo nĩ kĩa Ngai, gĩatuĩka nĩ gĩaku. Barũthi agakiuga atĩrĩrĩ, kĩu rĩu gĩatuĩka nĩ gĩaku rĩ, nĩkĩo gĩgũkũhonia. Kwoguo rĩ, faith nĩyo ĩhonagia. Bũrũri witũ ũraga kũhona nĩkĩ? Andũ maraga kũhona nĩkĩ? Because matirahota gũkama kuma harĩa roho-inĩ wa Ngai, ũhoro ũrĩa wa Ngai, nĩgetha faith ĩingĩre thĩinĩ wao, na faith ĩyo ĩcoke ĩhonie. Nĩwe honagia ndwari ciothe, na faith nĩ yonagwo. Na faith yonagwo atĩa? Nĩ tũkuona atĩ maitho marĩa mũgwanja, the sevenfold Spirit of God, na nĩcio icio ngũtaragĩria rĩ, nĩ maitho ma Ngai. Na maitho ma Ngai, mũndũ gwĩtwo Solomon, thĩinĩ wa Second Chronicles chapter 6 and verse 40 and 41, akĩhoya Ngai nĩ ũndũ wa nyũmba ĩrĩa arĩkĩtie gwaka rĩ, nĩ erire Ngai atĩrĩrĩ, ikaragia nĩ kũmũthaitha amũthaithire, tondũ Ngai anjĩrire nĩ gũthaithwo athaithagwo, ndakomandagwo. You have to humble yourself before the Lord. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte rĩngĩ, nĩgetha njũke ndarĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ mage gũkorwo nĩ maramũkĩra kuma kũrĩ Ngai. Nĩ aroria nginya gĩtĩo gĩake kũrĩa kĩrĩ, because the word humility, it is not there as they appear before the Lord. Therefore, faith ĩno rĩ, ĩrĩũka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyihĩria Ngai ũkĩmũhoya, harĩa handĩkĩtwo, "Hoyai na nĩ mũkũheo." Na koguo if you pray according to his word, he just hears. And if you know that he hears, then believe that he will do it. And so faith no ta ũrĩa mũtumia waku, mũndũ gwĩtwo Barũthi, ũkĩmũruta kwa ithe rĩ, agĩũka agĩtuĩka nĩ waku. Koguo agĩtiga gwĩtwo nĩ wa ithe, agĩtuĩka nĩ waku, etanagio nawe. Na rĩu o ta ũguo faith nĩguo ekaga. Oka anyitwo nĩ Ngai akũrehera rĩ, kuma ũhoro-inĩ ũcio rĩ, atuĩka nĩ waku rĩ, Ngai akauga rĩu kĩu ndauga nĩ gĩaku rĩ, nĩkĩo gĩgũkũhonia. Jesu Kristo augaga atĩrĩrĩ, "Your faith has healed you." Nĩkĩo kĩratũmire ndarĩrie mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ haha atĩ andũ nĩ marũmĩrĩire deceiving spirits, makĩaga kũrũmĩrĩra ũhoro, faith that comes by hearing, and hearing the word of God. And therefore makĩigua ũhoro wa Ngai rĩ, thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio rĩ, nĩ twerirwo nĩ Paulo atĩ ũhoro ũrĩa watũkinyĩrĩire rĩ, ndwatũkinyĩrĩire ũrĩ ciugo theri. Warĩ na hinya wa Ngai, na ũkoragwo wĩna roho wa Ngai mũtheru, na ũkoragwo wĩna ihoto itangĩthanganio. Na kwoguo roho ũcio wa Ngai mũtheru rĩ, thĩinĩ wacio nĩ harĩ na maitho macio mũgwanja, the sevenfold spirit of God. Na nĩmo mũndũ ũgwĩtwo Solomon augire atĩ rĩrĩa agĩthaitha Ngai, ĩtĩkĩra gũikaragia maitho maku maracũrĩirio nyũmba ĩno. We niĩ na ũrĩa ũngĩ tũrĩ hekarũ ya roho wa Ngai mũtheru. Na kwoguo nĩ gũthaitha twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga tũgĩthaithaga Ngai etĩkĩrie maitho make macio mahana ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, macio monaga mũndũ oro mũndũ, we wĩ mũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ, maikare maracũrĩtio. Nake Ngai aikarĩte, mũthamaki aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki, gĩa ituĩro-rĩ, augĩte aharaganagia ũru wothe. Na kwoguo rĩ, ũru ũraga kũharaganio nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũtirera Ngai aikarie maitho make maracũrĩtio thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ici ciake, nĩgetha ũru wothe rĩ akaũharaganagia, tondũ maitho macio nĩ mahotaga kũharagania. Mũthamaki aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ituĩro aharaganagia ũru wothe. So ndĩrenda mũnyite kuma ũhoro-inĩ ũyũ rĩ, no nginyagia mũngĩhota kũnyita nĩgetha mũkahota kũruta kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. It is not on the service. Na kwoguo rĩ, ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ na roho ũcio wa Ngai mũtheru, na nĩ kũrĩ maitho macio mũgwanja. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu so ũyũ nĩ Solomon again, thutha wa kuga maitho macio maikare maracũrĩtio rĩ, nĩguo acokire akiuga atĩrĩrĩ, tonya rĩu we mwene hamwe na ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia hinya waku, ũingĩre kĩhurũko-inĩ gĩaku. So tũtiretĩkĩria Ngai oke agĩe na handũ ha ũhurũko wake, agĩe na handũ ha gũthamakĩra thĩinĩ witũ. Nĩkĩo kĩratũma tũkorwo nĩ tũragaga, tondũ tũtirĩ na gĩkindĩrio kĩa ngoro, tũtirĩ na nginyagia kũmwenda ũhoro wake ndũrĩ thĩinĩ witũ. Kwoguo it is until ũrĩmwĩra tonya rĩu we mwene, tonya rĩu we mwene hamwe na ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia hinya waku, nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩahandirwo nĩ ũrĩa marĩ ũthũ na Ngai agĩkĩmunye. Tondũ nĩ kwandĩkĩtwo na Ngai nĩ aranyonirie atĩ kĩrĩa gĩothe thĩinĩ wa, ndathoma kiugo gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa, kĩrĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 15 verse 13, Ngai akĩnjĩra atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ, nĩ gĩkamunywo. Na Ngai arandonyia thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ, na mũgũnda nĩ ngoro cia andũ, nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtarakoretwo kĩhandĩtwo kĩramunywo na nginya mĩri yakĩo, nginyagia thangari ĩramunywo, tondũ thĩ thĩinĩ nĩ ya Ngai. Kwoguo Ngai nĩ atuĩragia, because the word of God is the lamp, is his lamp, and the lamp of God searches all things, even the deep things of God. The lamp of the Lord searches the spirit of a man. He searches even the inmost being. Koguo nĩ atonyaga nginya kũu kũrikĩru-inĩ mũno, kũu andũ maungumanagĩria andũ arĩa angĩ, nĩ atonyaga kuo, kũu nginyagia attitude ikoragwo, kũu nginyagia decision ikoragwo na ngoro, atonyaga kuo agathuthuria na akaumĩria meciria ma andũ igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, we go into the spirit, nĩgetha maroho maya mothe mũgwanja rĩ, nĩgetha matũhotithie gũkorwo nĩ tũrahota gũciara maciaro, nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel, mũndũ ũgwĩtwo Paul ndangĩahotire gũciara maciaro orona atĩa, tondũ arĩ on the way gũthiĩ kũnyarira arĩa marĩ on the way. Na kwoguo nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ tha onirio, ti kũiguĩrwo tha aiguĩrĩirwo, nĩ tha onirio. Na angĩkorwo ndũngĩkĩhota rĩ, ndũgĩkĩmwĩre akuonie tha. Nĩ tha onirio, nĩ gũitũrũrĩrwo aitũrũrĩirwo ũtugi mũingĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, along together with the love and the faith that are in Christ Jesus. Because that man was hostile. Na mũndũ hostile ona ndũngĩmũhunjĩria. Mũndũ ũcio arĩ blasphemous, na mũndũ blasphemous ona ndũngĩhota kũmũhunjĩria. Mũndũ ũcio arĩ violent, na mũndũ violent ndũngĩhota kũmũhunjĩria. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa we ũrũgamĩte ithenya-inĩ, ũkamenya ũrĩa ũrĩa ũngĩ atoĩ rĩ, rũgama kanya-inĩ kau, ĩra Ngai nĩ gũgũthaitha ndagũthaitha, ĩtĩkĩra rĩu gũikaria maitho maku maracũrĩtio harĩ barũthi wa tha. Tondũ nĩ wĩra wa moko maku, nĩ hekarũ yaku. Ningĩ tonya rĩu we mwene hamwe na ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia hinya waku. Kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩwe rĩ, waugire nĩ gĩkamunywo. Ĩtĩkĩra gũtonya ũkĩmunye na mĩri yakĩo na maciaro makĩo, nĩgetha ahote gũciaragĩra maciaro mega. Koguo nĩ wega kũmenya ũrĩa Ngai endaga, nĩ tondũ twambĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Musa akĩra Ngai, nyonia njĩra ciaku nĩgetha ngũmenye wega na nĩgetha njoke kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Koguo no rĩrĩa ũngĩonio njĩra cia Ngai nĩgetha ũcoke ũmũmenye wega, nĩgetha ũcoke you lay hold of that word with all your heart and then pray according to that word, ũkĩhoera nginyagia ũrĩa ũngĩ nĩgetha nake ahonoke. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire ahotire nginyagia gũkorwo nĩ araderiba andũ, nĩ amararuta ndaimono, nĩ tondũ the spirit of the Lord was resting upon him. Nĩ tũkuona thĩinĩ wa maandĩko again mũndũ ũgwĩtwo Saul, hĩndĩ ĩrĩa athire gũcaria ndigiri cia ithe, athire agĩcemania aciaga rĩ, agĩthiĩ kwa mũnabii wetagwo Samuel. Nake Samuel nĩ akoretwo erĩtwo nĩ Ngai the following day nĩ gũgũka mũndũ ũrĩa ũkũgĩa na ũhoti wa kũhota gwatha andũ a Ngai. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel nĩ harĩ rwĩga rwaigĩtwo mwanya nĩ mũrugi, erĩte mũrugi he rwĩga aigĩte mwanya nĩ ũndũ wa ihinda rĩu marĩ. Na koguo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, nĩ kũrĩ rwĩga rũrĩa rũtũire rũigĩtwo mwanya nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ, na ruo rwĩga rũu rĩ nĩ rũrĩa rũkoragwo rũharĩrĩirio nĩ wisdom. Nĩ tondũ nĩ na njĩra ya ũũgĩ ũrĩa wa ma tũngĩhota nginyagia gũthamakĩra mabũrũri maitũ, tondũ he harĩa ũrathamakĩra nginyagia haha. O harĩa we ũthamakĩgĩra, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũthamaki ahotaga gũthamakĩra bũrũri na njĩra ya ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na koguo first of all, wona wagĩa na roho wa mwathani, nĩ harĩ roho wa ũũgĩ. Ũyũ gwĩtwo Saul, hĩndĩ ĩrĩa okire harĩ mũthamaki, harĩ Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugĩte hĩndĩ ĩrĩa aigĩirwo rwĩga rũu mbere yake, akĩruoya akĩrũrĩa, nĩ acokire akĩheo direction and instruction ya ũrĩa egwĩka. Akĩrwo nĩ ũgũthiĩ, na ũgĩthiĩ na njĩra ya Giligali rĩ, nĩ ũgũcemania na anabii marathiĩ makĩrathaga, naguo roho wa mwathani, ndĩrenda ũnyite, roho wa mwathani nĩ ũgũgũkora na hinya mũnene mũno na nĩ ũgũkũgarũra ũrĩa ũtariĩ. Koguo the first thing, hĩndĩ ĩrĩa roho wa mwathani oka agũtonya, egũkũgarũra ũrĩa ũtariĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wokire ũgĩtonya Elijah, wamũgarũrire ũrĩa atariĩ, agĩteng'era gũkĩra nginyagia Ahabu ona arĩ na nginya mbarathi. Hĩndĩ ĩrĩa okire agĩclothe the disciples with that power from on high, Peter agarũrirwo agĩtuĩka mũndũ warĩ na ũmenyo warĩ mũnene mũno, nginyagia andũ makĩũria ũyũ ararutire ũgĩ ũyũ kũ, akĩhota kũhunjĩria andũ 3,000 na makĩhonoka. Koguo roho wa mwathani nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Roho naguo wa ũgĩ ũrĩa wa ma naguo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, nĩ tondũ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũgĩ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms, Isaiah, Proverbs 24 atĩ ũrĩa wĩna hinya, ũrĩa wĩna ũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe wĩna hinya. Mũndũ ũgwĩtwo David thĩinĩ wa Psalms 119, Psalms 36 there, akĩra Ngai, hũgũra ngoro yakwa ũtige kwerekera maũndũ-inĩ ma ũhahami, selfish gain. Andũ ngoro ciao rĩ irĩ maũndũ-inĩ ma selfish gain, makaga gũkorwo nĩ marera Ngai hũgũre ngoro ciao itige kwerekera maũndũ-inĩ ma selfish gain. Akĩmwĩra, hũgũra ngoro yakwa ĩtige kwerekera maũndũ-inĩ ma ũhahami, ũmĩerekerie maũira-inĩ maku. Thĩinĩ wa Psalms chapter 19 and verse 7 ĩkauga ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ndĩrenda ũnyite ũira. Ngoro ya mũndũ ĩngĩkorwo yerekeire maũndũ-inĩ ma ũhahami, ĩkaga kwerekera ũira-inĩ wa Jehova, nawe ndũngĩũhĩga, nĩ tondũ ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku na ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire kũ break the camp thĩinĩ wa Mount Horeb, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, nĩkuo erire mũndũ gwĩtwo Musa, wĩre athĩnjĩri Ngai ma lift the ark of the testimony. Na nĩ waigua nayo mũndũ gwĩtwo David era Ngai ahũgũre ngoro yake ĩtige kwerekera maũndũ-inĩ mohahami, amĩerekerie maũira-inĩ make. Nĩ wega twĩre Ngai atũrute kũu maũndũ-inĩ macio ma ũhahami, ngoro citũ nĩ ciage kwerekera kuo, cierekere ũira-inĩ wa Jehova. Na wona wawerekeria, werekerio ũira-inĩ wa Jehova rĩ, then ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkĩruta igongona o we ũrahoya, lift that ark of the testimony, ambĩrĩria kũrongoria Ngai na mawĩko marĩa ekaga na ũrĩa ekaga. As you do that, you are lifting the ark of the testimony. And once you lift it up, then Musa rĩ, ũrĩa wahetwo kanua karĩa karagia rĩ, nĩeraga Ngai atĩrĩrĩ, kĩarahũke rĩu Jehova, ũhurunjũranie thũ ciaku. Whenever Ngai ekwenda ume from harĩa ũtũraga, tondũ kampu nĩ wakampire handũ hau, gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere, ndũtheremaga, ndũthegeaga, ndũthiaga na mbere, ndũciaranaga, ndũhotaga thĩ, ndũmĩtoragia. And now hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhoya Ngai, tell God to let you ũruta, arute, ahũgũre ngoro yaku ĩtige kwerekera maũndũ-inĩ mohahami, amĩerekerie maũira-inĩ make, nĩ tondũ we ndũngĩhota, no ũndũ nĩ wamenyerire. Na wona amĩerekeria rĩ, then ũira ũcio wa akwerekeria harĩ guo rĩ, nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ, nĩ egũkũhĩgia. Na nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga andũ ake hinya rĩ, nĩ egũgwĩkĩra hinya. Na nĩ tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩ igũrũ mũno rĩ, egũgĩkũiga hau igũrũ arĩ. Bwana asifiwe. Egũkũiga hau igũrũ arĩ, nĩ tondũ ũhoro wake gwata nginya tene na tene augĩte ũtũraga wĩ mwĩhandĩku kũrĩa igũrũ. And therefore agatwĩra thĩinĩ wa first, wa Ephesians chapter 1 and verse from verse 19, akauga nĩ kũrĩ igai rĩrĩa tũkoragwo tũgaĩirwo ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Narĩo igai rĩu rĩ, atwĩrĩte nĩ hinya, nĩ ũhoti ũrĩa ũtarĩ mũhaka tũhetwo. It is that incomparably great power for us who believe. Naguo ũhoti ũcio na hinya ũcio rĩ, nĩ ta ũrĩa waheanirwo, warekereirio harĩ Kristo Jesu hĩndĩ ĩrĩa ariũkirio akĩrutwo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nawe nĩgetha ũrutwo from the situation where you are in, no mũhaka ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie, tondũ igai rĩrĩ nĩ rĩa arĩa metĩkĩtie. Na nĩ ndĩmwĩrire in the beginning, in John chapter 1 from verse 11, atĩ okire kũrĩ arĩa marĩ ake, nao arĩa marĩ ake makĩmũrega, no arĩa mamwĩtĩkĩririe, mamwĩtĩkĩrire na makĩmwamũkĩra, nĩ maheirwo rũtha rwa gwĩtwo ciana cia Ngai, itaciarĩtwo na kwenda gwa thakame. Ndĩrenda kũgweta haha nĩ maheirwo rũtha rwa gwĩtwo ciana cia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndoragia Ngai ũhoro wa kũheo rũtha rwa gwĩtwo mwana wa Ngai rĩ, akĩnjĩra ni vitambulisho watu wanapewa. Na koguo nĩ ũratambũrĩkana atĩ wĩ wa Ngai, wĩ mwana wa Ngai. O ta ũrĩa tũngĩheo identity cards, ndũngĩthiĩ bengi ũtarĩ na identity card. Na koguo ndũngĩtonya magai-inĩ ma arĩa metĩkĩtie ũtarĩ na identity card. And therefore no mũhaka wĩtĩkie ũcoke ũmwamũkĩre, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mamwĩtĩkagia na makaga kũmwamũkĩra. Those are two different things. Then mamwamũkĩra, nĩ kũrĩ mamwamũkagĩra na makamwĩtĩkĩra, makamwĩtĩkia, makamwamũkĩra, makaheo nginya kitambulisho. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wambĩrĩria, watuĩka nyama, wambĩrĩria gũcaria ha gũthamakĩra, ũkaga. Nĩ ũndũ wa kĩ? If you are in a situation, ũkorwo tuge ũrĩ cira-inĩ, naguo cira ũcio nĩ ũrabatara rĩngĩ tuge nĩ mbeca, na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ wĩtĩkirie, nĩ ũhoire, nĩ wĩtĩkirie, nĩ wamũkĩrire, na rĩu ti wendi waku, rĩu nĩwe wetereire wendi wa Ngai, a situation ĩkoimĩra. Na yoimĩra rĩ, handũ ha gweterera wone Ngai ũrĩa gũgwĩkĩra rĩ, ũgathiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo barũthi, ndũkĩngombere nĩ ngorirwo. Koguo hakaga kanya ka ũhoro ũrĩa Ngai wĩtĩkirie, wamũkĩrire, ũrute wĩra waguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, ũkaga ha gũthamakĩra, nĩgetha riri wa Ngai woneke, na ũtugi wa Ngai woneke, na nginya ũhoro wa Ngai wa ma woneke. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ tũregega, tũkaga gũkorwo tũrĩ focused, tũkaga nginyagia gũkorwo tũrĩ set our minds kũrĩ ũrĩa tũhoire, atĩ thĩna ũrĩa rĩrĩa woka nĩ tũragagĩka. Na kuoguo rĩ, rekei tũtige kwagagĩka, nĩ tondũ twĩrĩtwo ũrĩa wothe wĩhokete rwaro rwa ihiga rĩ, ndakagagĩka, according to the word of God in Isaiah chapter 7, chapter 28 na verse 16. Na kuoguo hĩ Jesu Kristo nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũrĩ cira-inĩ, ndũkanae kũmaka ũkuga atĩa, hingo ĩyo rĩ, nĩ ngakũhe kanua, nĩ ngakũhe ũgĩ, na nĩ ngakũhe ciugo, na iti gũtirĩ ũkahota gũ counteract. Na koguo a situation may come, na yoka wĩkore wĩ handũ ta hau ũguo, na nĩ wĩtĩkirie, nĩ wamũkĩrire, nĩ ũheirwo kitambulisho, no oka gwetha gwa gũthamakĩra gũkaga. Koguo rekei tũmenye this knowledge. Nĩkĩo Ngai araugire andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, and that is the reason why I am teaching, tondũ anjĩrire atĩ nĩ ambararĩtie bana yake na igũrũ, na nĩ kũrĩ andũ megũka arĩa megwĩtĩkia, na ngĩrwo you must teach them. And therefore o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ministry ya Jesu nĩ kũruta arutanaga, na thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũcio rĩ, nĩ gwakoragwo na hinya waumaga wa kũhonia andũ. The scribes, nĩ tũkuona atĩ kwĩ hĩndĩ mamũthiũrũrũkĩirie, ona hinga nĩ ciamũthiũrũrũkĩirie, the Afarisai, no gũkĩgĩa na andũ erĩ makuĩte kĩonje, makĩaga gwa gũthiĩ, gwa gũkinyĩra harĩa Jesu arutanagĩra, matharũririe maturubarĩ makĩmũharũrũkia. Nake Jesu Kristo onire wĩtĩkio wa andũ acio, na agĩcoka akĩra mũndũ ũcio kĩonje nĩ oherwo mehia make. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wa wĩtĩkio na harĩ ũhoro wa roho wa Ngai mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũrĩa ngũmwĩraga, the branch, no mũhaka mũrute kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, nĩgetha kĩmũgune, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũciara maciaro, mũtuĩke a gũciara maciaro. So the spirit of understanding, nĩ tuoka kũrĩ the spirit, nĩ twauma the spirit of the Lord, the spirit of wisdom, the spirit of understanding. Now nĩ tũkuona Philip nake hĩndĩ ĩrĩa athire akĩũra gũkũ gũgĩtwo Samaria, kiugo kĩa Ngai kiugĩte arĩkia kũhunjia na nginya Simon the sorcerer akĩhonoka na akĩbatithio. Nao a Peter rĩrĩa maiguire, magĩũka kũmaigĩra moko nĩgetha maiyũrwo nĩ roho wa Ngai mũtheru. No mũraika wa Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Philip, rĩu gera njĩra ya werũ-inĩ. Na rĩrĩa ageraga njĩra ya werũ-inĩ, nĩ onire mũndũ arĩ na ngari ici cia ici makuagwo nĩcio, na arĩ njĩra-inĩ ĩyo athiaga agĩthomaga kĩrĩkanĩro anĩrĩire, na kwanĩra kũrĩa anagĩrĩra ndataũkagĩrwo. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra mũkuhĩrĩrie, na agĩthiĩ akĩmũria, ĩ ũrĩa ũrathoma rĩ, nĩ ũrataũkĩrwo? Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte atĩ this Ethiopian eunuch aumĩte Jerusalem gũthiĩ gũcaria Ngai, o ta ũrĩa mũngĩkorwo nĩ mũrauma kuma gũkũ na mũthiĩ thabarĩ ndaihu gũthiĩ gũcaria Ngai. No mwathiĩ mwamũcaria rĩ, mũtirataũkĩrwo, nĩ tondũ ũrĩa moiguire toguo ndũmĩrĩri iroka ikarekererio, no andũ makaga gũkorwo nĩ marataũkĩrwo. Na koguo mũraika wa Ngai agĩgĩtũmwo njĩra-inĩ ya werũ-inĩ. Njĩra-inĩ ya werũ-inĩ nĩ kũrĩ aingĩ mũno matarĩ marĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ ũtatariĩ ũrĩa ũtariĩ. Like in Deuteronomy 32, Ngai agĩkora ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa werũ-inĩ ũtatariĩ ũrĩa watariĩ. The first thing ambire gwĩka nĩ kũmaricĩria, na nĩkĩo gĩtũmaga njuge atĩrĩrĩ, maitho ma Jehova tondũ nĩ kũmakora makorire nĩ amonaga, tondũ maitho ma Jehova nĩ kũrũra morũraga thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩ yothe, akonania ũrĩa arĩ na hinya mũnene mũno wa gũteithia ũrĩa ũmũrũmĩrĩire na ngoro yake ĩrĩ yothe. Na koguo magĩthiũrũka nĩ monire ciana cia Isiraeli na marĩ werũ-inĩ ũtatariĩ ũrĩa watariĩ, na ũndũ wa mbere ambire gwĩka nĩ kũmarigicĩria. Na koguo marigicĩrio, kiugo kĩa Ngai kiugĩte akĩmaikaria wega. Nĩ wega we ũtarataũkĩrwo, we ũrĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ ũtatariĩ ũrĩa ũtariĩ rĩ, wera maitho ma Jehova maikare maracũrĩtio rĩ, magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩ yothe rĩ, monanie ũrĩa arĩ na hinya mũnene mũno wa gũgũteithia we ũtarataũkĩrwo. Na we ũtarataũkĩrwo rĩ, nĩ ũrĩa ũiguire rĩ, nĩ ũiguire no ndũrataũkĩrwo rĩ, nake nĩ kũrĩ mũraika ũmwe wa arĩa ngiri twĩrĩtwo thĩinĩ wa Job chapter 33, kũngĩkorwo kwĩna mũraika ũmwe wa arĩa ngiri rĩ, nĩ atũmagwo agoka kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũrũngĩrĩru ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ naguo, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Asha erirwo ndũkae gũta mwena wa left kana wa right. Nĩ twĩragwo thiĩ na njĩra ĩno, no twathiĩ tũkagwĩtumĩra njĩra itũ ithuĩ enyewe, tũkaga gũthiĩ na ũrũngĩrĩru. Kũngĩkorwo kwĩna mũraika ũmwe wa arĩa ngiri, nĩ athiaga akonia mũndũ ũrũngĩrĩru wa njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Na amuonia rĩ, nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ njĩra ĩrĩa mũndũ akoragwo agerete ĩthiaga ĩkamuonereria irima. No rĩrĩ, mũraika ũcio akuonereria ũrũngĩrĩru, nĩ athiaga akauga nĩ nyonete kĩmũkũri, ũyũ nĩ akũrwo ndakae kũingĩra irima-inĩ rĩrĩ. Nake Jesu Kristo nĩwe wokire agĩtuĩka mũkũri witũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo matarĩ thĩinĩ wa ũrũngĩrĩru-inĩ, nĩkĩo kĩratũmire njarie ũhoro wa those who are peddling the word of God for profit. Nĩ tondũ ndĩrerirwo ndũkae gũtwarana nacio. Na arĩa marapendo the word of the Lord for profit nĩ andũ arĩa maratukania ũhoro wa Ngai na ũrĩa ũtarĩ guo. Na koguo mbeca nĩ ciatuĩkire, ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ gũkũ 7 months ago, nĩ ndamwĩrire ũrĩa mũtumia wa mũrĩithi ũrĩa mwega okire athiũrũka athiĩ mawabici marĩa mangĩ akora marĩ mahinge rĩ, nĩ acokire agĩcoka na ngĩrwo atĩ ũteithio wa kanitha ũyũ nĩ tũigĩrĩire harĩ we, nowe ũrĩteithia kanitha ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa acokire rĩ, mbere-inĩ yake nĩ ndamwĩrire nĩ harĩ mbeca nĩ aigirwo ho, yarĩ ya mbeca silver coins ciarĩ nyingĩ mũno. Agĩtambũrũkia guoko na ihenya mũno akĩnyita, nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta rora wone kanitha wakwa nĩ watongoririo nĩ ngai ng'eni cia mbeca, na ndoigire seek the kingdom of God first and his righteousness and all the other things shall follow. Therefore, Ngai nĩ kũrakara arakarĩte, nĩkĩo kĩratũma auge atĩ nĩ kũruta nĩ gũtua atuĩte cira na mbara akaruta na kĩhoto, nĩ ũndũ rĩrĩ matiramatha ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake mbere, ici ingĩ iciume thutha. Rĩu nĩ kũrĩ gũtongorio nĩ mbeca, ũkauga handai nĩgetha mwĩkĩrwo ũndũ fulani, kana ongorwo nĩ mwathiĩ mwarutwo rĩ, mũkerwo nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre rĩ, no nginya mũngĩruta mbeca ici. Na nĩkĩo mũraika ũyũ ũmwe wa arĩa ngiri oka akonia ũrũngĩrĩru wa mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ augaga nĩ nyonete kĩmũkũri. Nĩ tondũ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, Ngai nĩ kuona onete magongona marĩa marutagwo in the Old Testament, ona angĩkorwo nĩ mahotaga macio ma ng'ondu, matiahotaga kũnina biũ. Na nĩkĩo gĩatũmire auga thĩinĩ wa Hebrews chapter 7, akiuga ũrĩa wothe ũgathiĩ kũrĩ Ngai ahĩtũkĩire harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa irũngo rĩa Melkizedeki rĩ, nĩ akahota kũmũhonokia kũna. Nĩkĩ kĩratũma andũ makaruta magongona na magongona macio matimahonetie? Nĩkĩ kĩratũma magongona macio mage kũmarĩrĩria? Nĩkĩ kĩratũma magongona macio o thĩna ũrĩa warĩ naguo mwaka ũyũ noguo ũgũtũra naguo mwaka ũyũ ũngĩ? Nĩ ũndũ rĩrĩ, Jesu Kristo, I mean Ngai nĩonete atĩ magongona macio matingĩahotire, nĩ tondũ o mwaka o mwaka nĩ kwarĩ igongona rĩarĩ rĩrutwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ ho. Na nĩkĩo Ngai augĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgũthomwo ũhoro wa Musa, atĩ ngoro cia andũ ikoragwo irĩ ngigitanu, na cia ngigitana ikoragwo ciĩkĩrĩtwo veil, and it is only in Christ Jesus that those veils are broken. Na magongona macio nĩmo mahĩtithĩtie andũ aingĩ mũno, magagĩkorwo marathiĩ makaruta magongona, makakorwo nĩ mahukirio biũ, no thĩna ũikũrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, ũihũrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Magongona nĩ matuĩkire ngai ng'eni, tondũ nĩ mbeca ciatuĩkire ngai ng'eni, nĩcio iratambũrũkia mbere. Na koguo Ngai akauga atĩ araruta mbara ĩno ena kĩhoto, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okire thĩinĩ wa Hebrews chapter 7, nĩ augĩte hĩndĩ ĩrĩa okire, ũrĩa wamũapointire, tondũ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gũthurwo mathuragwo na regulation, na ningĩ magacoka magatuĩka nĩ makuaga, nĩ mehagia, ona nginyagia nĩ maumaga wabici-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okire rĩ, okire nĩgetha arute igongona once and for all, na nĩkĩo twaheirwo thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ witũ, ĩrĩa ĩtũraga ĩtwaragĩrĩria na ĩtwaragĩrĩria ũhoro mwega. Nĩyo akuire, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ we nĩ kũapointwo apointirwo nĩ the oath, na harĩa oath ĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ kũnina kĩninaga ngarari. Oath nĩyo ĩninaga ngarari, tondũ nĩ gwĩtonyia eĩtonyirie we mwenyewe, agĩthiĩ, tondũ we ndangĩhenania, agĩthiĩ na thakame yake we mwenye, agĩtuĩka an atoning sacrifice ya gũka kũhumbĩra mehia. No ya mbũri ndĩngĩhumbĩra atĩ mũndũ ũcio akorwo egũtũra atehagia. Na koguo mbũri nĩ ciatuirwo nginyagia mbeca, gũgatuĩka ũretio mbũri no nĩ mbeca wagĩtio. Mbeca icio igakorwo nĩ mbũri iria ciagĩtagio hĩndĩ ĩyo ya tene. Na koguo thakame ya Jesu Kristo ĩgakorwo nĩ yagĩirwo kamweke, na nĩ aroria gĩtĩo gĩa thakame ĩyo kĩrĩ ha. Na akĩka ũndũ ũcio awĩkire arĩ na kĩhoto, nĩ tondũ nĩ atwĩrĩte thĩinĩ wa Romans chapter 8 atĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩahotekekire, nĩ kũrĩ cira watuirwo na njĩra ĩyo atĩ ũhoro wa wĩhia ũtorio ciĩga-inĩ citũ, na ũndũ wa Kristo Jesu gũka gũtuĩka a sacrificial lamb. Na atuĩka a sacrificial lamb, nĩ augire atĩ ũthingu nĩguo atorie gũtoria wa wĩ ũhoro wa wĩhia ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ciĩga-inĩ citũ, na nĩgetha ũthingu ũrĩa mwathane nĩ Ngai wonekage thĩinĩ wa ciĩga-inĩ citũ. Then nĩ kwarĩ na roho ũrĩa wohorire mũndũ gwĩtwo Paulo, tondũ nĩonaga ũrĩa meciria make marenda gwĩka rĩ, tiguo ahotaga gwĩka, no agĩkĩona tuwe wĩhagia thĩinĩ wake, agĩkorwo nĩ arona watho, naguo watho ũcio warĩ wa wĩhia, na nĩ kũmwerekeria wamwerekagĩria mehia-inĩ na gĩkuũ-inĩ. Naguo watho wa roho mũtheru nĩ wacokire ũgĩũka, na nĩguo wokire ũkĩmuohora, na noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩtia nĩgetha ũtuohore arĩa mohetwo nĩ magongona macio matũraga marutaga na magatũra nginya matarĩ maciaro mangĩona. Twĩtie watho wa roho wa Ngai mũtheru ũrĩa ũtuohoraga, ũcio wohire pa wohorire Paulo agĩtigaga gũikaraga e muohe nĩ watho ũrĩa wamwerekagĩria mehia-inĩ na gĩkuũ-inĩ. Na koguo ũhoro wa magongona, twĩkĩrĩre mũno igongona rĩa thakame ya ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ witũ, tondũ magongona macio ma tene nĩ maũndũ marĩa mekagwo gũkũ thĩ, na nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa mekagwo kũrĩa igũrũ. Na koguo twĩrĩtwo tũtire maitho maitũ na igũrũ, nĩ tondũ our citizenship is in heaven. Na koguo ũhoinya witũ rĩ umaga kũrĩ igũrũ, ũteithio witũ rĩ ũngiuma kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Tũtige gũtira maitho maitũ na gũkũ thĩ, tũthiĩ rĩu tondũ hekarũ nĩ yatũkire. Na koguo Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ ahungurire agĩtonya igũrũ kuo kwene, kũu hekarũ-inĩ ĩyo ĩtakĩtwo na moko ma andũ, agĩthiĩ hĩa-inĩ cia kĩgongona, akĩruta igongona rĩmwe nginya rĩa kũigana, nĩgetha tũikarage tũrĩ ahorohere. Tũraga gũikara tũrĩ ahorohere nĩkĩ? Nĩ tondũ tũrarũmbũyania na magongona marĩa marutagwo hĩndĩ ya Musa. Na koguo hĩndĩ ĩyo ya Musa yarĩ hĩndĩ ĩyo, no Ngai ũrĩa ũgarũranagia mahinda na imera nĩokire akĩgarũrania mahinda macio na imera icio, akĩrehe Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩgetha tũmũrongoria rwe. Nĩkĩo tũrerwo ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia na amwamũkĩre nĩ agaheo rũtha rwa gwĩtwo mwana wa Ngai. Na waheo rũtha rwa gwĩtwo mwana wa Ngai rĩ, nĩ ũkũhota rĩu kũingĩra magai-inĩ ma andũ arĩa metĩkĩtie. Na waingĩra magai-inĩ macio rĩ, hinya ũcio waheirwo Kristo Jesu, wa exertirwo on Christ Jesus, akĩriũkio, akĩrutwo kũrĩa ku, akiumio kũrĩa kũrĩ arĩa akuũ rĩ, aigĩtwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa we Ngai mwene ũkaru wothe. Namo mĩoyo itũ rĩ, nĩ amĩoyaga akamĩiga harĩa we arĩ, tondũ nĩ twĩrĩtwo mĩoyo itũ nĩ amĩhithaga thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nake Ngai na Kristo akoragwo ha? Akoragwo kũrĩa igũrũ. Ũhoro wa Ngai ũkoragwo kũ? Ũkoragwo ũrĩ kũrĩa igũrũ. Nĩkĩo Ngai arauga mũtige gũtukania na gũthombocania ũhoro wa Ngai na ũrĩa ũtarĩ guo. Thakame ya Jesu Kristo ahungurire nayo kũrĩa igũrũ kuo kwene. Rongoriai kũu yathire ĩkĩruta wĩra ũcio. Na kũu nĩkuo ũteithio wanyu ũrĩ, ndũrĩ na gũkũ thĩ, ndũrĩ mbeca-inĩ, tondũ thĩinĩ wa Psalms 49 ũkũũri wa mũndũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ ũndũ ũrĩ goro mũno na no ũtiganwo naguo. Thakame ya Jesu Kristo ndĩngĩgerekanio na mbeca kana thahabu. Twakũũrirwo na indo itarĩ itabuthaga ta betha ta, na thahabu. Twakũũrirwo na thakame ya gatũrũme Jesu Kristo ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ witũ. Nĩkĩo mũraika ũmwe wa arĩa ngiri aroka akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩguo ũrũngĩrĩru, ti njĩra ĩno, gerai njĩra ĩno, rũngĩrĩriai na njĩra ĩno, rũngĩrĩriai thakame-inĩ ya gatũrũme Jesu Kristo, maya mangĩ nĩ mekuma thutha. Thakame ya Jesu Kristo nĩyo yaitirwo, nĩyo tũthiaga tũrĩ nayo, nĩyo ĩhumbagĩra. No ĩno ya na gũkũ thĩ, ndĩ ĩno ya njaũ, ya ng'ombu, nginya mbeca itingĩhumbĩra na itingĩgũkũra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai, as you are being clothed with the power from on high, understand, do not go na mbeca mbere ya Ngai. Thiĩ na thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ witũ. Rongoria wĩra ũrĩa arutire wa mũtharaba. Koguo ũcio nĩguo wĩtagwo ũira. Arute ngoro cianyu maũndũ-inĩ macio mohahami, self gain. Ũrongorie thakame, ũira wa ũrĩa ekire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. And then he will break that camp. Kũu ũtũraga ũninagĩrwo hinya. He will break that camp. Rongoriai wĩra ũrĩa arutire wa mũtharaba. Rongoriai igongona rĩrĩa rĩokire gũkũ thĩ. For God loved the world so much, he gave out his only begotten son. And he said that whosoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. Naguo muoyo kũna nĩ ũrĩkũ? Ngĩũria Jesu muoyo kũna nĩ ũrĩkũ? Andwaririo John chapter 15, akĩnjĩra nĩ kũmenya Ngai ũrĩa wa ma na kũmũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo kũna. Koguo thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 mũthiĩ mũmĩthome wega na muone atĩ ũrĩa wothe ũthiaga kũrĩ Ngai ahĩtũkĩire harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene wa irũngo rĩa Melchizedeki. Because of the oath that appointed him, he became the sure guarantee for a better covenant. Irĩkanĩro ingĩ irĩkanĩirwo nginya magongona-inĩ ma atĩ mbeca wahanda nĩ igũkwarĩrĩria. There is a better covenant ĩrĩa yokire na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa irũngo rĩa Melchizedeki, na nĩ thakame ĩyo aitire nĩ ũndũ witũ. Thakame ĩyo Gĩkũyũ kĩrauga nĩ atuĩkire mũrũgamĩrĩri. Na kuoguo we ũngĩkorwo nĩ wohetwo, woheirwo kĩgongona-inĩ, indo ciaku ũgĩtwara kĩgongona-inĩ, bamĩrĩ yaku ũkĩmĩtwara kĩgongona-inĩ, watwarire na irĩkanĩro iria ciarĩkanĩirwo ho na ciakoniĩ mbeca, itiakoniĩ thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ, igagĩkorwo nĩ ciatukanirio, ũgathombocania ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai na ũyũ nĩ ũhoro wa mbeca, ũkahenio atĩ nĩ ciahumbĩrwo. Ũrongorie, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtukania ũhoro wa Ngai na ũrĩa ũtarĩ guo. Koguo harĩa roho wa Mwathani arĩ ho rĩ, nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Angĩkorwo roho wa Mwathani ũrĩa wathanaga ndũrĩ ho gũkuonereria this is the way, this is not the way, andũ nĩkĩo manyitĩirwo magongona-inĩ. Ũgagĩkora magongona nĩ matuĩkire altars of affliction other than altars of peace. Andũ maraga kuona thayũ, magĩcoka makĩinũka makerwo atĩrĩrĩ, ugai ũũ, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." No makiuma rĩ, nĩ maũru mamarauma thutha. Why? Nĩ tondũ nĩ matitherũ gũtirĩ goodness yauma kuo, tondũ ngoro icio ciuma maũndũ-inĩ mohahami, itikuoetwo ikerekerio maũira-inĩ ma Jehova. Naguo ũira wa Jehova tũrerwo nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũgĩ. Rĩu nĩ wohĩga atĩrĩrĩ, ũtire maitho maku na igũrũ, ũthiĩ kũrĩ Ngai ũhĩtũkĩire he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa irũngo rĩa Melkizedeki, tondũ nĩ egũtuĩka mũkũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩega. Koguo kũngĩkorwo kũrĩ ũrathĩrĩrio atĩ nĩ tondũ nĩ warega kũruta, nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akarũgama agakũrũgamĩrĩra, akauga nayo thakame ĩrĩa ndarutire ndathire nayo igũrũ kuo kwene, na ngĩthiĩ ngĩruta nĩ ũndũ wake, na thakame ĩyo nĩ yaragia ũhoro mwega. Yana gũkũ thĩ nĩ ĩraria ũhoro wa gũkũhinyĩrĩria, no yana gũkũ igũrũ ĩrakwarĩrĩria ũhoro mwega. Tirai maitho manyu na igũrũ, rongoriai Ngai arĩ we, na nĩ ekũmũtũria muoyo. Wahĩtũkĩra harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene wa irũngo rĩa Melkizedeki, because he is pure, he will purify you, akweheranĩrie na akwamũranie na magongona macio na irĩkanĩro icio, nĩgetha ũtuĩke mwagĩrĩru na mũkinyanĩru ũhoro-inĩ wa Ngai. Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 8, "Blessed are the pure in heart, for they will see God." Koguo rĩ, Ngai nĩ athagĩrĩria kĩrathimo harĩ andũ arĩa pure in heart. Na purity ĩno ĩgũkĩra ha? Ũhoro wa Ngai nĩ ũpurifyaga, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũũthoma, tũrerwo thĩinĩ wa Psalms chapter 12 atĩ the word of God is purified seven times. Therefore, tell the word as you read it to purify you, and once he purifies you, then you'll be able to see God. Nĩ tondũ Jesu Kristo arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa irũngo rĩa Melkizedeki is holy, he will also make you holy and present you before our Father being holy, because he has said, "Because I am holy, you too must be holy." He will purify you. Because he is blameless, he will remove all the blames, akũpresent mbere ya Ithe witũ ũtarĩ na any blame. Because he is set apart from sinners, he will also set you apart from sinners. Akũpresent mbere ya Ithe witũ ũtarĩ na ũgũ na ũtarĩ na ũcuke. Then he will be able to meet with your needs. Ana gũkũ thĩ twĩrĩtwo matingĩhota kũ meet with your needs, but the high priest in the order of Melchizedek, because he is able to sympathize with your weaknesses, he knows ũhinyaru witũ, he is able to sympathize with our weaknesses, he is able to meet with your needs. Go to him and he will sympathize with your weaknesses. Go to him and he will be able to meet with your needs. Na wacemania nĩ ũkuona Ngai. So you must understand this. The other one is the spirit of counsel. Ndũkae kũrũmanĩrĩra na ũtari wa andũ arĩa aganu, tondũ andũ arĩa aganu meranaga, "Rekei tũthiĩ tũkamũhukie," no ũtaro wa Jehova ũgũkuonereria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ mũtheru. Watho wa Jehova ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai, twĩrĩtwo thĩinĩ wa Psalms chapter 19 7 hau kĩanda, I think it is 9, nĩ mũkembu na ũhingũraga maitho ma andũ. Koguo ĩtia thĩinĩ ũrĩa ngũmwĩraga, wanyita that branch thĩinĩ wake, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ harĩ na watho wa roho wa Ngai mũtheru. Watho ũcio nĩ mũkembu na ũhingũragia maitho. Ĩra watho ũcio ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio rĩ, ũkũhingũrie maitho nĩgetha ũhote kuona ũrĩa Ngai onaga. Tũraga kuona ũrĩa Ngai onaga nĩkĩ? Tũtiretia watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmire njuge reke ndarĩrie makĩria. Kũnyita branch ĩyo nĩ kuga atĩa? To gũcuha nayo, nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ the spirit of might, the spirit of might and the power of God. Nĩ tũkuona atĩ roho wa Ngai, Ngai nĩ erire Zerubbabel, ti ũcamba wa makarau na ti hinya wao ũkahotana, nĩ ũhoti wa roho wa Ngai mũtheru. Rekei twĩtĩkĩrie roho ũcio atũclothe with that power. Nĩ tũkuona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Samson, hĩndĩ ĩrĩa okaga agatonywo nĩ roho ũcio wa ũhoti, nĩ ahotaga nginya kũrĩa akoragwo ohetwo ageteithũra. Bwana asifiwe. Naguo roho ũcio woka-rĩ, cioho iria wohetwo na njĩra ya waganu rĩ, nĩ ũkũhota kwĩyohora. Bwana asifiwe. Because of that spirit, ndũngĩoheka. Ti ta ũrĩa twarĩ anini, ũgekagĩrwo spirit of limitation. Nĩ twanyitaga nding'oing'o, twamĩnyita ĩngĩthiĩ up to harĩa ũkũmĩkinyĩria. No when the spirit of the Lord yoka, I mean roho ũcio wa ũhoti woka, ndũrĩ gĩthimi, ndũngĩthimĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ũkũhota gũciarana, ũthereme na ũthegee mũno, not unless wĩrekererie kũrĩ Delila. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ the spirit ya the knowledge, nĩyo twatarĩria atĩ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ũtarĩ na ũmenyo ũyũ rĩ, nĩkĩo tũraninwo, nĩkĩo bũrũri witũ ũraninwo, nĩkĩo nginya ihiko iraninwo, nĩkĩo nginya wĩra ũraninwo. Andũ a Ngai maraninwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, na nĩ tondũ nĩ makĩregete ũmenyo ũyũ rĩ, nĩkĩo Ngai arauga, naniĩ nĩ ngamũrega, mũtige gũtuĩka athĩnjĩri Ngai akwa. Ndĩrenda wone mũthĩnjĩri Ngai wathiĩ kũhoya, woya moko na igũrũ, ũkaregwo. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũregire ũmenyo. Wathiĩ kuga receive, nĩkĩ ũrarecivithĩrio? Ndũroya kiugo kĩa Ngai ũkahoya nakĩo ũguo augĩte. Andũ a Ngai maraninwo nĩ kwaga ũmenyo, na nĩ tondũ nĩ mũkĩregete watho wa Ngai wanyu rĩ, na niĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana cianyu. Ciana citũ nĩ iriganagĩra nĩ ũndũ nĩ tũregete kũigua watho wa watho wa Jehova Ngai witũ. Koguo nĩ wega tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Jehova. Nĩkĩo kĩratũmire twĩrwo thĩinĩ wa mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ haha atĩ andũ matirarutwo kĩrĩra kĩa Jehova, tondũ kĩrĩra kĩa Jehova gĩthondekaga roho wa mũndũ, na kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai, na thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa Ngai, ũhoro wa Ngai twĩrĩtwo nĩ tawa ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra makinya-inĩ maitũ, nĩ ũtheri ũrĩa ũtuonagia njĩra. Na tũkerwo that lamp is the one who searches the spirit of a man, he searches even the inmost being. Koguo kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ gĩekĩrirwo, gĩkĩhandwo thĩinĩ wa maroho-inĩ maitũ, gĩkĩhandwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, gĩkĩhandwo na nĩ kĩagĩire na mĩri. Augĩte kĩu gĩothe kĩahandirwo kĩahandirwo nĩ ũrĩa marĩ ũthũ nake nĩ gĩkamunywo. Na kuoguo nĩ harĩ roho ũngĩ wa gwĩtigĩra Jehova, na nĩkĩo Ngai ararakara, tondũ andũ nĩ mamenyerire Ngai, mathiaga mbere ya Ngai matamũtĩĩte, na nginyagia magathiĩ matarĩ humbled. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ megũthiĩ kũu thĩ marahoya rĩ, tathiĩ ũcũthĩrĩrie ũrĩa mekaga. Ngĩhumbũrĩrio, ngĩonio, na nĩ matitherũ ndanagĩthiĩ nginyagia kũndũ nginya keca-inĩ, ũgakora andũ ndĩna kĩndũ njĩkĩrĩtwo, na ũgakora andũ marathiĩ makĩhũraga hĩ, makĩgũtũkaga, kũgũtũka to and fro, to and fro, magacoka maraikia ngundi, magacoka nginyagia maranĩra gũcauti. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩ mũthamaki ũrĩa wĩ kũu thĩ kwanyu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mwaringaringa mũrango gwake rĩ, amũhingũrĩra, ũguo nĩguo mũthiaga mbere yake? Mũthiaga mũkĩgũtũkaga ũguo mũngũtũkagĩra? Mũthiaga mũtarĩ na gĩtĩo? Gĩtĩo gĩakwa rĩ, kĩrĩ ha? Ngai nĩ aradimandi gĩtĩo gĩake. Nĩkĩo harĩa ndĩraugire atĩrĩrĩ, aranjĩrire, "Go and tell them to remove those evil deeds before my sight." Maũndũ macio mareka mbere ya Ngai matiramũkenia, tondũ nĩ maũndũ me magigi. Ngai augĩte nĩ enyihagĩrio. Kwĩnyihia, kwĩnyihĩria Ngai tũtiramwĩnyihĩria. Nĩ aroria mũthamaki ũcio wĩ kũu thĩ rĩ, na harĩa njugĩte atĩ ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo rĩ, mwaringaringa mũrango rĩ, mwahingũrĩrwo rĩ, mĩtugo ĩyo mwĩkaga mbere yakwa rĩ, no ĩtũme ndĩmũrathime? Rekei tũgĩe na mĩtugo mĩega mbere ya Ngai. Rekei tũmenyerere gĩtĩo kĩa Ngai. Nĩ aroria gĩtĩo gĩakwa kĩrĩ ha? Koguo tigai kũmenyera Ngai, mwĩtigĩrei. Nĩ wa gwĩtigĩrwo, nĩ wa kuguoyoherwo, nĩ wa kũmakania mũno, na nĩ onagwo tarĩ wa itua-nda arĩ na arĩa makoragwo nao kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe. Amen. Wow. Hey. Okay. Umuthi na ndikwenda tũhutie ũhoro wĩgiĩ anointed. Ngwĩciria ũgũkorwo ĩ part ĩngĩ nĩgetha mũndũ ambe a digest that part, tondũ nĩ ndaigua nĩ it's so deep na nĩ linked to part ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha mũndũ ahote kwamba gũtaũkwo. Then next time nĩ tũkahutia ũhoro wĩgiĩ andũ acio anointed na kĩrĩa marorania. So thank you so much, Lucy. Ndikwenda ũkĩrie hau nĩgetha mũndũ ambe a digest kĩu, and then kuma hau next time nĩ ũgoka, ona no most likely next week nĩ ũgoka nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na part ĩyo ĩngĩ yatigara. So thank you so much. He andũ aingĩ mũno maranegenia ndiaheanire namba yaku, mahe namba. Okay, 07 0740 0740 689 689 160. 160. Once again, 0740 0740 689 689 160. 160. So thank you so much, Lucy. Njũĩ thutha wa maũndũ maya mothe harĩ o andũ Ngai arendaga maigue message ĩno na nginya interpretation ya ndũmĩrĩri ĩyo nĩnjũĩ no ĩkũmakinyĩra na harĩ maũndũ megũcenjia na harĩ andũ arĩa Ngai arendaga macenjio nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Ĩĩ. So thank you so much and God bless you. Amen. All right. Amen. Thank you.